Aikari a Sweetwaters kaunti-inĩ ya Laikipia maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia njogu iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara nene. Marauga njogu ici ciraingĩra mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko na kwambĩrĩria kũrĩa indo iria irĩ mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmaga onao metigĩre kumagara kũmatha. Maabithaa a kũramata nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio maugĩte atĩ nĩmamũkĩrĩte riboti ciĩgiĩ tharĩkĩra ici na rĩu marĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩra rũgiri rwa kũgirĩrĩria njogu icio gũkora andũ mĩciĩ-inĩ, arĩa mahutĩtio makĩrĩrwo kũrĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio. Njogu ici nĩ ituĩkĩte cia magegania tondũ ituĩkĩte ona itiagete gũgĩtuke mũno, iroka kuma thaa 2 o rĩrĩa andũ rĩngĩ ona andũ matiumĩte nduka-inĩ, ona no mũgĩcemanie nacio ikũgere ngero, no rĩu ona makĩria mũno wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩruta mĩgũnda-inĩ ĩno itũ, o tũkĩigua thirikari atĩ nĩ ithuĩ ĩraheana gũkũ tũrĩ andũ erutĩri wĩra, no rĩu njogu ituĩkĩte kĩrĩa twarĩma igoka ikarĩa, o kĩrĩa twarĩma igoka ikarĩa. Nĩ tũgĩe na immediate action ũmũthĩ ĩkorwo nĩguo mũthenya wa mũico kwarĩria ũhoro wa njogu. Akorwo nĩ kũhingĩrwo kũrĩa ihingĩirwo cihingĩrwo, na akorwo nĩ fence ĩbataire gũkorwo andũ gũkũ matirenda ũhoro wa kũigua atĩ rũgiri rũgakwo nĩ rũrare rũgĩakwo, akorwo kũnina wiki ĩmwe ũhoro wa rũgiri tũtikarĩria rĩngĩ. Ikiisha najua itasaidia pakubwa. Madhumuni ya kuweka hiyo ua ni kuzuia ndovu isiingie mahali pale iweze kujificha. Ningependa kutaja ya kwamba mwananchi yeyote ambao wananchi wanaendelea kusaidika kwa njia ya fidia ambao serikali yetu tukufu ilianzisha kwa ajili ya kuboresha wale ambao wanaathirika, mashamba yao, mali yao inaathirika kwa ajili ya wanyama wa Kaunti ya Nyandarua.